Muhitha njaga kwiragwo ndaciaraga ugo nita kuga riria uragerera moritu maingi guku muturire-ini ni wega kwiyaria kwiragwo Wangai kwiyaria ati maundu maria mothe wanagerera kana ukagerera kana mari uragerera ihinda-ini riri gutiri undu utari wonekana muhuro wa thi koguo ni wega ugaikaraga ukiaranagiria na andu. Muthenya tawa muthenya ati turaririkana ati mwaka-ini wa 1956 nirio njanjo ya mbere iria ya polio iria heanagwo na njira ya kanua yathundurirwo ni mundu uikaine ta Albert Sabin, na muthenya wa umuthi no rio tukoragwo tugikungwira andu aria mena kimawathe meciria-ini niguo uikaine ta World Cerebral Palsy Day, andu aria tukoragwo tugikarania nao mena thina ucio makoragwo rimwe matingihota kwaria wega kana kuria wega kana gwitwara o wega. Ndoka ngumenyithia uria bururi wa Kenya uhana no tutanarikira, reke twambe turore maria tukumurikiire. Ndigetekera wakwa cokeni ona gwacoka wakwa ni ndekwamba gucoka riu hau niho murimo gutambira makiria maturehere nginya micii. Thirikari kwanirira ati mathomo marutwo a kirathi gia kanana na form 4 magacokererie kiumia giukite undu uria uguciriirio woni ngurani kuma kuri aciari. Thirikari gwathana njera ya Nairobi ihingwo thutha wa ugwatania wa murimu wa COVID-19 kumigumira riria andu angi 137 mekiritwo mukonde gukorwo na murimu uyu. Ino ni kiama kinene muno tondu toragia Ngai watiganirwo ni ithui tondu andu a gicagi moka twamera moke gucera guku magaturia Ngai inyu muga muri o Nairobi. Aikaria mwihoko mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu gukenerera gwakwo gwa barabara iria makoretwo metereire kwa ihinda iraya makiuga ona biacara ciao ni ikwandanduka. Ritwa ni Mubi wa Wangeci mwathereri na njira ya ciiko etagwo Wagaki wa Muthoni no ririkane gukorwo gitutumira ndumiriri ciaku ciegie kuhingurwo gwa cukuru kana undu ungi o wothe kugerera namba ya thimu 2112 kana nenda-ini cio kinyaniria Facebook Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya kana Facebook ya Mubi wa Wangeci. Tukwambiriria mohoro maitu hwaini wa muthi na ripoti ya Wanjiru wa Boro kuria arutwo othe a grade 4 kirathi gia kanana thukuru-ini cia muthingi na arutwo aria mari form 4 thukuru-ini cia secondary ni mathitwo gucokereria mathomo mao muthenya wa Jumatatu tariki 12 mweri uyu. Arutwo aya megucoka thukuru iri tamu ya keri thutha wa gukorwo micii kwa ihinda ria mieri 7. Ndumiriri kuma ministry-ini ya githomo yugite kigeranio gia KCPE gigatafanio mweri wa 3 na kio kigeranio gia KCSE gigatafanio mweri wa 3 na wena mwaka turorete. Wanjiru wa Boro na ripoti ino makiria. Thutha wa thukuru cia muthingi na sekondari gukorwo ihingite mirango kwa ihinda ria mieri 7, mirango ino ikahingurwo tariki 12 mweri uyu kuria no arutwo a kirathi kia grade 4 kirathi gia kanana na form 4 magakorwo magicokereria mathomo mao. Kuringana na kalenda iria arutwo aya magukorwo makihuthira magacokereria thukuru-ini tariki 12 mweri uyu makiambiriria tamu yao ya keri kuria magukorwo magithoma ciumia 11 nginyagia tariki 23 mweri wa 12 mwaka uyu kuria ningi makahuruka kiumia kimwe nayo tamu ya gatatu hari mathomo mao yambiririe tariki 4 mweri wa mwambiririo mwaka turorete nginyagia tariki 19 mweri wa 3 mwaka turorete. Kigeranio gia KCPE gikambiriria tariki 22 mweri wa 3 mwaka turorete nginyagia tariki 24 mweri ucio wa 3 na kio kigeranio gia KCSE kiambiririe tariki 25 mweri wa 3 mwaka turorete nginyagia tariki 16 mweri wa 4. Thutha wa kigeranio gia KCPE kurika kigeranio kiu gikamakwo gatagati-ini ga tariki 19 mweri wa 4 nginyagia tariki 7 mweri wa 5 mwaka wa 2021. Ndumiriri ino ni thiete na mbere na kuga Ministry ya Githomo ni rutite mawatho na mitaratara iria ikarumirirwo mathukuru-ini iria ni hamwe na
arutwo arutani ũndũ ũmwe na mũndũ wothe ũgũkorwo thukuru-inĩ no mũhaka mekĩre mask, gũthimwo ũrugarĩ, ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra thukuru ici nĩ ciambatĩra ikĩro cia ũtheru, ũũ atĩ gũtirĩ thukuru ĩkwaga maĩ kana sanitizers. Arutwo othe no mũhaka maikare haraihu na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Thukuru no mũhaka ĩkorwo ĩgĩkũrana thibitarĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nayo. Arimũ nao makĩũrio kũũmĩrĩria arutwo kĩmeciria na kĩroho. Minista wa Gĩthomo Professor George Magoha akinyabara meharĩrĩria ma thukuru cia colleges na universities kaunti-inĩ ya Nyeri mũthenya wa ira, nĩ ugĩte thukuru igũkorwo igĩcokereria na matĩna. This should actually give hope to our children who are still at home that the government has decided to start reopening in phases. Ũhingũri ũyũ wa thukuru na matĩna nĩ ũtumũrĩte mawoni matiganĩte, ataramu makĩheana mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ kana Magoha nĩ atete ikinya harĩ kũgarũrania kalenda ya gĩthomo atekũkuruhania anyiti itemi mũno makĩria aciari. The school calendar is enshrined in our constitution. You know, in Article 70, whereby education matters come under the whole constitution. Employment of teachers, the running of the Ministry of Education, all these things are enshrined in our constitution. Now, the reason why that was done, you will notice, even the election calendar in this country, whereby elections will happen in the 8th month of the year, of every 5 years. Now, that is because they know at that time, children are on holiday. So that time, elections can be held. So the education calendar goes hand in hand with many other sectors in this country. Amunga nĩ ugĩte kũrĩ na ũhoteteku ciana nyingĩ cia gũkarega gũcokeria mathukuru-inĩ, akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũhithũkĩra aciari mateharĩirie. Thikũ ĩmwe tu thutha wa thukuru cia colleges na university gũcokereria, aciari arĩa marĩ na arutwo a grade 4, class 8 na form 4 marĩ na thikũ ithano gũkorwo makĩmaharĩrĩria nĩguo macoke thukuru kiumia tũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro. Ndũmĩrĩri ya mathukuru kũhingũrwo kiumia gĩũkĩte nĩ ĩtũmire aciari aingĩ monanie kwaga gũkenerera ũndũ ũyũ, makiuga atĩ rĩrĩ ti ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa mathukuru kũhingũrwo, aingĩ makiuga mũrimũ ndũthirĩte. Noguo amwe ao makĩrũmakenia atĩ ciana ciao itikũhingũra thukuru matarĩ maramenya kana hihi nĩ igũkorwo igitĩirwo kumana na mũrimũ ũyũ ũrĩa kwagĩrĩire. Njeri wa Wambui na riboti ĩno makĩria. Aciari aingĩ mathiĩte na mbere na gũthumbũka kumana na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Minista wa Gĩthomo Professor George Magoha ĩrĩa yathire mathomo mamwe ya arutwo gũcokereria kiumia gĩũkĩte, makiuga matinaheo ihinda rĩa kwĩharĩrĩria. He cukuru ngũcerete rũcinĩ na kũringana o ũrĩa cukuru yatigirwo ndinona mũbango no ũmwe ũthiĩte na mbere, ndona cukuru ona ihana gĩthaka, ũguo ona tũngiuga nĩ ũhoro wa irathi, ndigwĩciria irathi iria ciekuo nĩ nginyanĩru gĩkĩro kĩa atĩ ciana citũ cingĩikara cukuru-inĩ nĩ igũkorwo ciena mũbango mwega wa gũkorwo ciana citarĩ ambukizĩtwo thĩinĩ wa COVID. Tungependa kujua ni kriteria gani hiyo ametumia ya kufungua grade 4, ya kufungua class 8 na kufungua form 4. Form 4 na class 8 sisi hatuna tashwishi, hao wanaweza endelea, unaona, lakini pia ni lazima serikali ikue very kuhakikisha kwamba hawa watoto wakirudi hawatarudi mashule alafu wakuja wapate corona. Aingĩ makĩonania guoya wa gũcokia ciana ciao thukuru, makiuga atĩ itua rĩrĩ rĩa thirikari nĩ rĩrekĩrĩra nganja ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19. Ndingĩtĩkĩra wakwa acoke ni. Ona gwacoka wakwa ni ndekwamba gũcoka. Cingĩthiĩ kũu ithakage kũu igacoka hwaĩ-inĩ rĩ. Ni sawa, no nĩ twenda matwĩre nĩ measures irĩkũ matĩkĩte nĩ ũndũ wa gũ-contain to COVID tũrĩa tũkaga ũguo, tũtigatware ciana thukuru ningĩ tũcigere ciĩke ciarwarire. Kũngĩ na kũngĩ aciari monaga kwagĩrĩire ciana ithomere thukuru ĩmwe na thutha-inĩ igekĩra kĩgeranio thukuru-inĩ ĩngĩ, nao haha aciari makarigwo hihi mũthia maũndũ magaikara atĩa. No gũkorwo mwana hihi arĩ public school, no nĩ kũrĩ mwana ũngĩ ũregister kĩgeranio arĩ private school, na private school nyingĩ nĩ ciahingirwo. Mwana ũcio rĩ egwĩka atĩa kana gũthiĩ kũ? Nĩ agũikara mũciĩ ciana iria ingĩ igĩthiaga gũthoma. Shule zetu zimekuwa zikitumika kama ingine kama isolation centers, mahali pa quarantine centers,
ukipata kama wametakuwa fumigate kila kitu itakuwa sawa, hakuna wasiwasi kurudi shule. Na kuona nĩ thirikari yahingire mathukuru maya kumana na wongerereku wa arwaru a mũrimũ wa COVID-19, aciari makauga no nginyagia thirikari yabeanĩrĩre atĩ mũrimũ ũyũ nĩ wathira nĩguo mahote gũcokia ciana ciao thukuru, aingĩ makiuga o meharĩrĩirie atĩ thukuru igacokwo mwaka ũkĩte. Ciana rĩu kwanja cirĩtagia karĩa kangĩ mask ekĩre karĩa kangĩ onekana kone ũrĩa gekũmũhanĩra. Hau neho mũrimũ ũgũtambĩra makĩria matũrehere nginya mĩciĩ. No twende ona ithuĩ kĩhoto gitũ ta aciari kĩoneke igũrũ rĩa kũhingũra cukuru mwaka-inĩ wa January 2021. Rĩu kĩriga nĩ kana hihi nĩ aciari othe makahota gũcokia ciana thukuru, na kana hihi ona macicokia ciana nĩ igakorwo igitĩrĩtwo kumana na COVID-19 ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Namenya o muthenya nĩ tukoragwo tukimurika andũ arĩa maciarirwo muthenya ta wa ũmũthĩ kana hihi magĩgĩtweherera magĩkua, nĩ andũ arĩa menguthi mũno, na ũmũthĩ ngũririkanie no wakuire muthenya ta wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa Misiri woĩkaine ta Anwar Sadat, ũrĩa waciarĩtwo mwaka-inĩ wa 1918 na akoretwo agĩathana bũrũri-inĩ ũcio wa Misiri na agakorwo ena ngumo mũno, no ũndũ ũrĩa wake nĩ atĩ oragirwo nĩ mbirarũ cia jeshi cia gĩithĩramu kũu bũrũri-inĩ wake, na nĩoĩkaine nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Nĩ arehire ũhoro wa wĩyathi wa gũkorwo andũ magĩcagũra mũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Egypt. Nĩngũkorwo na mangĩ maingĩ ngũkorwo ngĩkwĩra, no ngwamba gũikĩria o hanini, na ningĩ nĩngũkorwo ningĩ ngĩthoma woni waku. Nĩ ndĩrona no ũrathiĩ na mbere na gũtwĩra ũrĩa ũreciria ũhoro wa kũhingũrwo gwa cukuru. Njikĩrio hanini no nĩngũcokereria ihinda rĩtarĩ coho. Maya nĩ mohoro ma Kameme.